nyumba nene ya misemanio ya KICC Nairobi. Songa ili tutengeneze nafasi ndani ya uwanja, lakini makiri ma Kenya kuma andũ ethĩ na akũrũ mekinyĩtie o mũndũ na thimũ yake rĩu. Aingĩ ao marĩ andũ ethĩ mekinyĩtie kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa kũheo mbeca rũrenda-inĩ rwa thũgũrĩ ya Worldcoin. Nilipata online kwa apply, wakaniambia niende hadi town center, kukuja hadi KCC, kukuja hadi hapa nikapata watu wanapanga line. 10 billion Worldcoin tokens, a majority of them being distributed freely to people, and the Worldcoin project launched last week, which is what we are now seeing happening. Tiarikia gũcenjio kuma dola na gũtuo ciringi ya Kenya, o mũndũ egwĩkoraga na ciringi ngiri 8 kuma mũtambo-inĩ wa thũgũrĩ ya mbeca cia Worldcoin. No ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ndereti itiganĩte nĩ atĩ nĩguo mũndũ aingĩre mũtaratara-inĩ ũcio no nginya oywo mbica ya maitho merĩ. Hata ukiangalia hapa tunaona inaendelea kuhesabu, ikiisha 1 hour napata hizi pesa 6,000. Lakini unajua inaitwa aje? Kitu ambayo inaendelea. Sijui ni coins ama sijui inaitwa aje. Pesa ni pesa tunaongojea. Thegia wa maya mothe mũingĩ ũkwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ, gũtirĩ ũkũragia kĩũria, bata nĩ mbeca. Ũingĩ wa andũ arĩa marenda kwĩyandĩkithia ũgĩcũngĩrĩria mĩtambo ĩgwe na gũthatia mĩhang'o ĩno. Tondũ amwe nginya Mũkinyĩre gũkũ thaa 9 makiuga kuo andũ mena thĩna wa mbeca, andũ mena thĩna wa mawĩra, andũ mena thĩna wa opportunity. Nyumba imeleta shida bwana, nimefukuzwa hata nimefungiwa mlango. Sasa sijui nifanye namna gani. Niambie unahitaji kukuja na nini ili wakupe hizo pesa? Hii pesa sijui anaitwa, hii anachukua macho hii sijui, lakini nakuja natafuta tu ruhusa ya namna nini natafuta pesa. Uliambiwa ni pesa ngapi? Uliambiwa ni pesa ngapi utapatiwa? 10,000. Kũringana na ataaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri wa riboti ciĩgiĩ mũingĩ, he bata mũingĩ ũkorwo na ũtaũku wa kũrĩa mĩtambo ĩyo ĩratwara mbica cia maitho mao, ona gũtuĩka ene mũbango ũyũ marauga maracihũthĩra ta irore cia kwandĩkithia mũndũ. So itakuwa vigumu kwa mtu kujua mali hii data inaenda, na wakati mtu ana share huwezi jua itafika kwa mkono ya nani na ujui vile ataitumia. Kwa hivyo whether anachukua jicho ama ni vidole. No kũringana na rũgamĩrĩria Worldcoin bũrũri-inĩ maugĩte hatirĩ watho marauna, na mbere ya mokĩte bũrũri-inĩ nĩ marathuthurĩtio na makahĩtũkio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra hatirĩ riboti ciĩgiĩ andũ ikũhũthĩrwo ũru kana angĩ gũkungio wara. 5% of these tokens are being distributed to humans around the world freely and fairly, with the belief that every human being deserves an economic opportunity and access to that economic opportunity. Nĩ mũtaratara ũrĩa a Kenya mekinyĩtie kwa ũingĩ kwamũkĩra mbeca ici cia Worldcoin, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona mĩtambo yao kũgwa gũkũ makĩũrio magekinyia mũthenya wa rũciũ. No kĩũria kĩnene nĩ hihi irore cia maitho iria irakorwo ikĩoywo rĩ iratwarwo kũ? Ngiri Irore TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njenga wa Boy.